tariu uhoro ucio wa Murang'a atongoria guikirio tia gas ucio ti ugi tondu matiru no ndu munene mareka in fact matangikiaria gutuke mundu araria ndagika igire akorwo atiri ni waririe muno na kerani njarie mathie maume hau na kiu ni gikeno kiao angikorwo mwena wa thirikari ni ureka empowerment ithuĩ tũrĩ na kauge kanini turamenya nĩ ũteti mareka na hatiri gwĩraga ũteti ũgĩkwo hatire ũru ũteti ũgĩkwo no abunge ya mũng'ethanĩro kũmahingagĩrĩria atĩ nĩ mathikanitha nĩgetha matikoneke mena ndũri ũcio gũtigũteithia marateithia thirikari nĩ kũmĩhaka maramĩhakithia ndoro na gĩũteti mũingĩ nĩ wendaga andũ arĩa maroneka ta marahurwo nĩ thirikari mũingĩ nĩ ũgucagĩrĩrio nĩ andũ acio kũmaiguĩra tariu abunge acio tariu ndĩrathoma ngona atĩ Jamũrĩki Kamau mũmbunge wa tene wa Kĩgumo agĩtarĩria mena mũmbunge wa tene wa Machako Victor Munyaka magĩtarĩria makuga atĩrĩrĩ rithathi iragũire harĩa ndĩrarĩ nĩwanyita na akoiga atĩrĩrĩ kũringana na hau ĩragũire ndĩrarĩ gũthe kũgũrũ ĩrarĩ gũthe ngoro kana mutwe noigwa niguo maroiga riu mundu rotauma hau to tutire na wira ucio ithuĩ tiga ngari turonire nĩ ihurirwo mundu tauma hau ukuona te kumena Jamũrĩki wa Kamau ukuona te kumena Victor Munyaka ni kumwenda makĩria uga atĩrĩrĩ uyu urahurwo guo uyu ni abana na niguo kwanja gĩtarũ gĩa gatagati mundu wothe angĩmenwo nĩ thirikari ĩrĩa tugaga ĩna hinya na guoko kũraya nĩ tũmwendaga makĩria nĩkĩo mundu ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kwa ihinda rĩrĩ akoretwo akĩonekana ta arendwo muno tondu aroiga ũrĩa andũ marenda kũigua Shesheni hakuhĩ nawe.